Mweri wakwa wa Njera Njigũ ndikĩrĩ gũkũ mwena wa Kangema na haha nĩ ndacemania na mũthuri twerwo ũyũ nĩ ũgũtetera andũ a Kangema, ngwenda atwĩre marĩtwa make no nĩ tũkwamba thutha ũcio nĩ tũkwarĩrĩria maũndũ megiĩ thirikari kana ũrĩa maũndũ marakĩenderea gũkũ mwena wa Kangema. Marĩtwa makwa Ũtheri TV njĩtagwo Njoroge James na rĩtwa rĩrĩa njoĩkaine mũno mashinani nĩ Digital na haha ndĩ nĩ opposite Amika ya Kangema na ndĩ mũikari wa gũkũ no hasa gwitũ mũciĩ nĩ mwena wa Gĩtugĩ ward Mathioya constituency mũciĩ na kũu nĩkuo twĩkagĩria kura na kũu nĩkuo tũthuraga atongoria. Yes. O mũndũ ndĩracemania nake akanjĩra ĩhĩ ũcio nĩ ũgũtũtetera ũcio nĩ ũgũtũtetera, kaĩ thirikari ya gũkũ mwena wa Kangema ĩramũtwara atĩa? Reke njuge thirikari ndĩ ũmwe wa arĩa marũĩrĩire UDA mũno makĩria. Andũ maugaga wona twaingĩria UDA kana thirikari tũkĩheria thirikari ya Uhuru wa Muigai wa Kenyatta nĩ maugaga thirikari ĩno ĩgũka nĩ ĩgwĩkĩra Wanjikũ mbeca mũhuko, no ũrĩa yekire nĩ kũruta yarutire Wanjikũ mbeca mũhuko. Rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa taũni ĩno itũ ya Kangema nĩ taũni ĩkoragwo ĩ busy mũno no thutha wa thirikari ya hasora ũguo nĩguo etaga nĩ mũhasora gũtirĩ na busy wĩkuo, that mean andũ matirĩ na mbeca na gũtirĩ na wonjoria thĩinĩ wa taũni ĩno itũ ya Kangema. Ũrĩa ingiuga na ũrĩa ingĩra thirikari niĩ ta niĩ mwe nĩ ndarĩ harĩa mbere kũrũĩrĩra thirikari ya UDA na kũrĩa Mathioya nĩ twathurire mũmbunge na mũmbunge ũcio wĩkuo akĩhe wĩra wa constituency office manager, no nĩ ũndũ wa kũrũĩrĩra Wanjikũ tondũ arĩ thirikari-inĩ nĩ anjeheririe wĩra wa constituency office manager na nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na gĩtungati gitũ kĩa Mount Kenya mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua ũrĩa ũraũrĩrĩra Wanjikũ wa Mount Kenya atige kũhinyĩrĩrio na magoti marĩa marongererwo each and every day matige kuongererwo manyihanyihio nĩguo still mbeca icoke kwĩ Wanjikũ na mahote gũtwarithia mũtũrĩre wao wega. No thaa ici ona kũrĩa ranji na nĩ kwĩhinyĩrĩria, andũ mararĩa kĩroko na hwaĩ-inĩ nĩ ũrĩa mũtũrĩre ũthiĩte ũritũhĩte na ndũkũhũtha, no nĩ tũrehoka Mwathani ekuo mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhũtha. Yes. Rĩrĩa Akenya metagĩrĩra kana rĩrĩa metagĩrĩra thirikari ĩno ĩingĩre nĩ ũndũ wa Wanjikũ ũcio kana kĩ na ũguo maũndũ magĩthire magĩtũgarũrũka na kĩ ũguo, nĩ wĩiguaga kana nĩ wonaga ũrũmwe wa Ũgĩkũyũ nĩ wathirire kana ũnyitanĩri andũ kũnyitĩrĩra ndũrĩrĩ ciao nĩ rwathirire kana? Reke njuge ũrũmwe wa Mount Kenya nĩ wathirire no nĩ ũgũcoka tũgĩtongorio nĩ Rigiji kũrĩa tũrenda kũnyitithania Mount Kenya yothe na tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa 2027 tũgathiĩ tigũthiĩ kũhikania na mũndũ tũtarĩ na kana kũingĩra ngari ya mũhiki tũtarĩ na ngari itũ. So nĩ tũreharĩrĩria tũrĩ ta andũ a Mount Kenya tũtongoretio nĩ Rigiji nĩguo tũgĩthiĩ 2027 nĩguo tũkinye 2027 tũgakorwo twĩna mbathi itũ ĩrĩa ĩgatũtwara thirikari-inĩ. So ũrũmwe ũcio wĩkuo na andũ nĩ mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria tondũ nĩ monete kuma thirikari yaingĩra rĩu andũ no kũrutwo Mount Kenya no kũrutwo mararutwo. The other day mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ ararutirwo gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa mbunge kĩa chairman wa budget na ti ũndũ wake nĩ rũrĩrĩ rũrahũrwo no nĩ tũkũnyitana nginya harĩa twarĩ rũrĩrĩ rwĩ hamwe tũcoke ho na tũrie thirikari tondũ nĩ twamĩrũrĩire mũno makĩria na andũ arĩa marũrĩire thirikari ĩno nĩguo ĩingĩre they come from Mount Kenya matongoretio nĩ Rigiji, Ndĩndĩ Nyoro na arĩa angĩ na tondũ tũraigua thirikari ũrĩa rathiĩ nĩ makũruta nginya andũ angĩ PS a Mount Kenya nĩguo Mount Kenya ndĩgakorwo ĩna mwarĩrĩria no tũrauga mwarĩrĩria witũ nĩ Mwathani. Yes.
Rĩrĩ kũrarĩ na ngucanio cia gĩbũrũri kĩ Gen Z ithuĩ nĩ twarũgamire na tũkĩona aciari aitũ anga matirahota gũthoma budget ĩno ũrĩa yagĩrĩire, na nĩ hau nĩho ithuĩ twagĩkire kana Gen Z magĩrũrũnganire na kĩ no mũgĩcoka ningĩ maraugire Gen Z ndiekire, angĩ nĩ mahũranaga na ũndũ ũcio makauga ũndũ ũcio matiekire wega, atĩ onokorwo nĩ marũire rĩ nĩkĩ gĩcenjetie na kĩ we mũndũ kĩũmbe nĩ wonire kaĩ Gen Z mekire ũndũ? Niĩ reke njuge onakorwo ndirĩ Gen Z ndĩ millennial, nĩ gũcokeria Gen Z itũ ngatho tondũ nĩ matũhingũrire maitho, nĩ mahingũrire aciari aitũ maitho. Korwo Gen Z matiaumĩrire hĩndĩ ĩrĩa maumĩrire last year, ũrĩa kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũtingĩrĩ guo. So njĩre Gen Z kũngĩoneka kaũndũ thirikari kana bũrũri witũ ũkũnyitĩrĩrwo nĩ Gen Z. Kũu kuoneka kaũndũ Gen Z umĩrai tugerie gũtarĩria aciari aitũ nĩkĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tumĩre na nĩguo tũmarũĩrĩre, nĩguo tũgĩkinya 2027 tũtirenda gũkamatunya ibandĩ nĩguo mathiĩ mathurane. Twenda magathiĩ gũthurana no nĩ after kũmathomithia budget nĩkĩ ĩnakĩo na nĩkĩ budget ĩkũmateithia nakĩ wona yahĩtũka. Yes. Wow. Mwĩrori wakwa wa njĩra njigwe gũkũ mwena wa Kangema no tũrakĩeretherwo na tũgakĩrwo maũndũ marĩa magĩthiaga na mbere. Kĩũria kĩa mũico kĩrĩa ngũkũria nĩ atĩ ũngĩũrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ ũngĩenda gĩcenjio mwena wa thirikari-inĩ ĩno ũngiuga nĩkĩ? Niĩ ũrĩa ingĩũrio thirikari ĩcenjie nĩ atĩ twathurire thirikari nĩguo matũrutĩre wĩra. Tutiathurire thirikari nĩguo mathi maingate andũ Rigiji na arĩa angĩ na Ndindi Nyoro na arĩa angĩ mararutwo thĩinĩ wa itĩ, reke manyitanĩre othe nĩguo tũhote kũrehe mbeca mashinani kũrĩ Wanjikũ. Then ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda ũcenjio nĩ wa health. SHA nĩ yagĩũkire but for sure and where I'm seated I always register SHA no ndĩraruta wĩra. Andũ aingĩ nĩ maroka mũno magĩ complain makauga SHA nĩ ndaregistire no ndĩrathire thibitarĩ nĩ ndĩrarehirio, nĩ ndĩrathire thibitarĩ ndĩrwo ndute mbeca ici. No njũrie reke tugerie kũrora health mũno makĩria, tũrore SHA ĩrute wĩra, na yaruta wĩra Wanjikũ nĩ agũteithĩka. The other thing ingĩenda kũria thirikari, kwĩna arĩa mandĩkĩtwo public service, arĩa mandĩkĩtwo reke tugerie kũrora kĩrĩa their pay slip, tondũ pay slip yao ĩtuĩkĩte atiri thaa ici. Mũndũ arauga ena pay slip no ndĩngĩmũteithia. Tugerie kũrora magoti macio na at least Wanjikũ nĩ agũteithĩka. Aikari a gũkũ nĩ matwĩra we nĩwe mũteteri wao. Nĩ wĩciragia kũrũgama gĩtĩ kana nĩ wona kaĩ ũkarũgama gĩtĩ mũthenya ũmwe? Reke njuge ũguo nĩguo kũrĩ atĩ niĩ ndĩ digital, nĩ ndĩreharĩrĩria 2027 gũkorwo ngĩrũĩra gĩtĩ kĩa MCA thĩinĩ wa wadi ya Gĩtugĩ, na kwĩragwo atĩ mũndũ gũcinda kana gũcindwo no nginya ũkorwo wĩ ballot-inĩ. Tũgakorwo hamwe ballot-inĩ na arĩa magakorwo kuo, na njũrie aikari a Gĩtugĩ o ũrĩa twamarutĩire wĩra mĩaka ĩyo ĩrĩ tũrĩ wabici ya ndagĩtarĩ, nĩguo tũkaruta wĩra na tũcenjie mĩtũrĩre yao ya o mũthenya. Yes. Wenda tu ũgathĩrĩrie wĩra waku na nĩkĩ wĩkaga gũkũ mwena wa Kangema, nĩgetha mũndũ ũgũka gũkũ mwena wa Kangema angĩenda kwaranĩria nawe handũ angĩgũkora ũguo? Niĩ rĩtwa nĩ Digital kana MC Digital, na ndĩ haha Amika opposite Kangema cyber. Nĩ ndutaga mawĩra ta ma KRA gũcokia return, urology kũruta printing, bulk printing, kwĩna M-Pesa, kwĩna mawĩra mangĩ ma Equity. Ikono gwabatara mbeca ũngore haha nĩ tũgũteithania, na mawĩra mothe ma online nĩ tũgũteithania nawe wona woka. Then also kwĩna mawĩra mangĩ ta ma computer training marĩa tũreka gũkũ Kangema nĩguo twĩkĩre skills, digital skill kũrĩ aikari a Kangema na kũrĩa kũngĩ, tondũ mawĩra mothe marĩ online. Yes. Mweri wakwa wa njĩra njigwe, rĩrĩa ũgũcera Kangema na nĩ ũrenda kũrutĩrwo wĩra wa cyber, nĩ ũrenda kũrutĩrwo kĩndũ, nĩ ũrenda kwĩyandĩkithia harĩ ũndũ, nĩ ũrenda mwana waku akorwo wa kũmenya kana wa gwĩbundithia wĩra wa computer, ũkaga haha Digital aktwĩra akĩrĩ haha opposite Amika, na nĩ ũkũmũkora
Wow, mweri wakwa wa Njera Njigwe. Ndikira na kiuria kenge ngumuria we ni wake igwera mateta maingi ni megi thirikari ino itu ya Kenya. Niona ni nguteta na njuge ucenju ni uthie na mbere nigetha andu makige thayu wa ngoro na wa meciria makihote kuruta mawira mao wega makihote kwionera uboco wa umuthenya. Ni njetago Njeri wa Ndungu ni twirigane.